Charity Njeri, haya kumakure mwena wa Maua Town aikiri ku tuned na akiri tuned kabisa iruguwa kamaki akiri kure maji bogo na ko tuned kabisa niamu maragi kagiuka akitugetaga iboenga andu a miru makiri ku mitapo ini twaritania hega kwa wega na kemondo gwitwo wina agiuka winite na agiuka wega moka na jino inaina akiwa kumakure mwena wa kire wa kamano akirikyo mundu gwitwo Nyakianda Peter Petros Jinderu chazire washa mata Captain Duga na kimundu gwitwo Darren Kendi daikuwa na Mother Maina. Good morning from Kasarani. Tesia Murithi, good morning watching from Laikipia. Gaitu kamugo kama muse nangu nendako na kumakure mwena wa Kiambu County boni pasa kuria wa kamae akiwa tuhamu kumwena wa ararika kidutugita gadwariga Gerard wa Boimani nendako na mundu gwitwo Shiro Theuri aya koroni deti kirakiwa good morning akiwa kirikuo aya ndake na mundu gwitwo Shiro aya Doro Kashmash akiwa watching from Thika Makongeni Edu Scrap Metals Mwiki akiwa kirikuo dada ni Mukungi wote wako viti kabisa nikereka ya muthia. Yes. Bwana Winner. Yes. How is Winner? De sawa. Ni murathime. Na ndikiri na thayo mwike wa mwathani. Ndake hoka. Ni wega gatondu kuhana atia? Gatondu ni kwega. Ndatiga kurio thayo. Andu mahoreire wega. Na no mararuta wira. Ni wega. Joyce Winner akirio o thayo. Joyce Winner thayo. Family yakwa ni njega. Na no ndikioe kamwe kigaka ni mageithio the. Njui ni maranjirorera. Joyce Winner ni mutumia wakwa ni ageithike muno. Ciana ciakwa ciothe na family yakwa. Ngeithia arata akwa othe. Abo na client aitu othe. Na andu aria othe turutithanagia wira. Tutaga wira kuria gwa kambuni ya Excellent Homes and Properties. Kambuni ire rutaga wira wa wendia migunda. Guku bururi-ini witũ wa Kenya. Koragwo kuria Ruiru. Ni wega kuguo kuria Ruiru niko mutwarithagia biashara na njira kiagirire. Ni kwa ofisi tuikoragwo. Ni wega tondu ni wakiroka rucini wa muthenya muthenya wa Monday. Na Monday tugana muthenya wa gi freestyle utiru tutangika kiru tugitaga Monday. Tabo turikania atiriri. Tugenda ukorwo ringi mundu akenda ukorwo ikigithia ri angiona Excellent Properties ha. Very good. Excellent Homes and Properties. Tukoragwo kuria mwena wa Ruiru town. Nyumba etagwo Sunfred Business Center. Turiganitie na bengi ya KCB. Ungiuka no ke first floor. Rumu namba 110. Na niĩ mwenyewe no uhurire namba 0727 89 8861. 0727 89 88 iyo namba ni yakwa direct. Kuo makuhurira magure gaburut kuria mena wa mate. Riu mangihurira na thimu iyo ri. Nitukwaraniria mundu akwarenda kuigithia na tumigunda. Nikumuhe utaro mwega. Ni wega na gai gucokeri ngatho ni ndu wa muthenya wa Friday uyu kakiriro tugitaga Taranda season 1. No wagiukire no kimirugamira wega. No kihunjia ukimahe ndumiriri. Kwari kwega. Kwari kwega. Na ndakenire igongona riu muno na ugeithĩrie Sonia ari haria uri nijwe ndiratuthikiriria na arathimwo muno ria igongona ithaka na mundu gwitwo Kamucoroge Njoroge wa Jumi na Njoroge wa Jumi ageithikire ho hamwe na aruti a wira ari othe manyitanĩire staff ciothe a nyumba itu ndamarutira ngobia ni ngara marutire wira mwega ni ngara riu hau tugutinda twitite no Njoroge ndagetie tondu ari na haria asa Njoroge ni arutire wira mwega muno na noe muhinju guku tutekere thini wa ndere kumuhoera muno ari aigane ta idu at least ni wega tukeru haha muthi ndira tuko tukimurika atiriri wigithia wina mubango kwigithia ugu kwina mubango ri ukoragwo gwikuruka mundu gwitwo Bwana Winner. Thank you muno. Twambe twari uhoro wa kuigithia tuge kuigithia oria tugaga hindi ciothe ni kurora kanyamu karia kanini urathukuma umuthi ndirauga kanini tondu ni nyumba wa ngari gutiri mundu uga ndirathukuma mbia nyingi ona no nie ne asa ni mona ndura na indo gutiri mundu uga ena mbeca kila mtu amukora haria hothe ari mundu aragi uhoro woria gwikuru uria gutari mbeca no ona gutari mbeca ona gwikuru ri kanyamu kanini wonaga hau nikio ndurauga kanyamu kau kanini wonaga ri kuigithia ni kuga atiriri ndikuria gothe ni kanini asa nguhuthira kamwe na ndigie kamwe kugu ni kuga thomithie kamwe karia kangi karihe nyumba karia kangi hithe handu kau ndahitha handu niko ngaria rucio noke na niko gakandeithia matuko maria maroka niko gatuma njuge matuko maria maroka ndina kindu niguo gathimo ya gikuyu gatiriri kuria uru ndigithio karia ki rucio ukaria wega
kuria uru gutigigirira no umuthi wahota kuria wega rucio rimwe ndi kuria wega ni ugakora uraria uru rucio na ni kaba uria uru umuthi kuria uru hau hakora hakiuga atiriri umuthi kiria ndirathukuma ri to muhaka ndie kiria ndirenda kana ndihumbe nguo iria ndirenda kana thie na ngari iria ingienda no ngerie gu sacrifice thie na gakari kanini ngoro ndina iratu igire handu ha 4 kana 5 nona ngoro ndina thuti ya 5,000 handu ha 20 nigetha hote kuigithia kindu kinini u niguo kuria uru utingigirio karia wega rucio ona riu na haha wagitura atiri ati kanyamu gaka nini ukona ciringi 20,000 nicio ndirathukuma njethe 5 ndware kwa excellent hithie o mix sure atiriri thini wa ngiri ciaku 20 ri hetha ka percentage kanini tuga ati ndwega kubangira mbia ciaku na mundu wothe urathikiriria menye atiriri ukora mundu athukumaga ngiri 20 na ngiri 10 arihaga nyumba undu ucio ndaga thina ndungihota kuriha nyumba yaku na 50% ya mbeca iria ati kwa athukuma ngiri 20 ndare nyumba ya ngiri 20 na musara waku nyumba ya ngiri 10 na musara waku ni ngiri 20 kaifati guthikare urahũthĩra 50% ya musara waku na nyumba ĩrĩa ũraikara o mweri maũndũ macio mangĩ ũgeka nakĩ ũrĩkaga nakĩ mundu abangaga mbeca ciake ukamenya atiriri and in fact ndwaguo ni kuhuthira more than 20 or to 25% ya mbeca iria uthukumaga harĩ rent yaku na waguo ni gwitikira muturire niguo hana uria wikaire thina witu ndi andu kwaga kwitikira ndarenda guikara nyumba njega ndarenda guikara handu hega henda gitio no muturire uria araikara kana mbeca iria arathukuma citiramukinyia level iyo koguo ekoraga nyumba ndi arakiriha no mundu ucio ndagaga mathiri maingi muno tondu bills ciake ndahotaga gukinyaniria guciriha ni ndu wa kwaga mubango tondu ndaga mubango so from the word go no nginya umenye ni thukumaga ngiri 20 thini wa ngiri 20 thukumaga 20% yacio na cingi hamuno 25% nicio kuriha nyumba nacio ocoka kuiga 20% yacio ni cia kuriha thukuru ocoka kuiga 20% yacio ni cio ndu fulani na hau no tukirutaga fungu la 10 10% okuo hakona gicunji gi 10 no gayanie mbeca ici wega ciothe ukorwo na discipline ya mbeca we ni uĩ kiria wonaga o mweri wow he handu wahutia ati discipline ya mbia mutigo ha mbeca kuria andu mathukumaga mbeca no citikinyaga mucii tondu ni athukumirie agera handu hararĩo mĩtura agatinia wathate akaria ndingĩruma hau agacemania na mũndũ ũrendia njugu karanga rehe cia 20 akarĩa agacemania na ũngĩ ũrendia igwa nginagĩria gĩa kĩbaũ koguo mũndũ ũcio rĩ ndarĩ na discipline ya mbeca at the end of the day kĩrĩa gũthũkũmaga na nĩ gĩkĩ kana gĩkĩ nini mũthũkangia wa mbeca athũkangagia ona ciĩ nyingĩ ona ciĩ nini it doesn't matter kana nyingĩ kana nini mwanangi wa mbia anangaga ona ciĩ nyingĩ okorwo athũkũmaga 100,000 anangaga 100,000 akorwo athũkũmaga ciringi 300 anangaga 300 tondũ we nĩ mwanangi wa mbeca o ũrĩa taugĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nyũmũ mbeca gũtirĩ nyingĩ kana nini all what matters ni mubango ũrĩa wĩnaguo wa mbia ciaku yes ukauga nyonaga ngiri 20 ici nĩ cia nyũmba ici nĩ cia kũrĩa nĩcio tũrĩrĩaga nĩcio ndĩrĩkaga shopping nacio ici nacio nĩ cia school fees ici nacio nĩ cia gũkĩgũra nguo kana kĩrĩa kĩngĩ no nĩ ndĩrĩmĩkaga sure onokorwo nĩ 10% ya mbeca iria thũkũmaga icio nĩ ndatwara harĩa hagũrĩirwo ciagĩrĩire kũigithia investment na ndiauga taithi nĩ twarwo kanitha-inĩ njũru taithi nĩ kanitha ruta 10% ĩngĩugia atĩrĩrĩ ĩno rĩ ndĩthiaga gwĩka investment nayo o mweri na gũtikagĩe mweri ũkahĩtũka ũtekĩte investment ĩyo he mũndũ arigwo atĩrĩ mũndũ gwĩtwo Bwana George wambia watwĩra atĩrĩrĩ mũndũ akĩigithia aboro salary yaku ndwaikare nyumba ya goro na salary yaku na itiragitwarana kana rĩngĩ ukorwo ũkiona salary yaku na nyumba ĩrarĩa salary yothe ĩgathira na watwĩra atĩrĩ mũbango mwega na ũkorwo na discipline cia mbeca rĩ nĩ kũwĩbanga wĩgũrĩa ciagĩrĩ ta rĩu rĩ na ũtware kũrĩa mwena wa matutĩre 50 by 100 rĩ nĩ mbia cigana thank you muno
migunda itu ya matu ya 50 by 100 twendage ciringi 150. 150. Yes. Tukiruha. He mukenya haria we yuri atiriri. Ni ciringi 150. Na ni ndirathukuma ciringi 50 ni umwe. Kana ndirona ciringi kana ringi ni muhuru wa biashara. Aikorwo akio mweri ri onaga ciringi 30. Kanyumba haria komporete ka biashara ri ni ciringi 10,000. Igatigara 20. Mwana ari ndagithomagera cukuru ingi wa 10,000. Igatigara ciringi 10,000. Na ringi kuria aragikara ni aragitumira ingi transport na kigiothe. Akarigwo atiriri mubango uyu mwega ri mucibanga atia. Mubango ucio wake niguo muru. Tondu ungikorwo uragithukuma 30. No nyumba ĩrĩa ũrathũkũmĩra nĩ ya 10,000. Ũguo ndũngiuga ũrathũkũma 30. Icio nĩ 20. Ndona thimo wa Ngai. Tondũ mũndũ ũyũ nyumba ĩrĩa arathũkũmĩra nĩ ya 10,000. Agathũkũma 30. Nini cia thũkũma 20. Ũngĩgĩcoka atĩ ningĩ ũikare yaku ya 10,000. Ũcuĩke watigia 10,000. 10 nĩcio kũruta tithe. 10 nĩcio kũrĩha school fees. 10 nĩcio mũkũrĩa. Na 10 nĩcio wetereire gwĩka investment. Ndũcoke mathabu harĩa thutha ũrore nyumba ĩno angĩkorwo nĩ ya 10,000 rĩ. Jago ni kũrutĩra wĩra nyũmba ya 7,000 kana 6,000. Nayo ya gũikara rĩ, gũikara nyũmba ya 7,000. Ĩtĩkĩra maica ũrĩa mahana. Andũ angĩ mathiaga na influence ya andũ arĩa angĩ. Angĩkorwo niĩ ndĩrahota gũikara nyũmba ya 20,000, ũkona mũrata wakwa arageria gũkinyĩrana na niĩ. Aikare ya 20,000 na ndoĩ kĩrĩa niĩ thũkũmaga. Ikara nyũmba ĩiganĩire kĩrĩa we ũhotaga gwĩka atĩa? Gũthũkũma. At least ũsqueeze maũndũ mothe. Na gũsqueeze maũndũ mothe nĩ kwambĩrĩria oro harĩa harĩ kĩrĩa ũrarĩa, nguo iria ũrehumba, okorwo nĩ mũtumia njuĩrĩ ĩrĩa ũrathondekithia, nyũmba ĩrĩa ũraikara, nĩgetha ũmake sure he kĩndũ gĩatigara. Tiga gũtwara mwana thukuru ya goro ũkĩmenyaga biũ biũ kĩrĩa kĩroneka gĩtirahota gũgũkinyia hau. Aca nĩ mathomere thukuru ĩiganĩire ũhoti ũrĩa wĩnaguo, nĩgetha ũmake sure nĩ wa squeeze maũndũ nginya watigia kĩndũ gĩa gwĩka investment. Tukiha mundu gwitwo Bwana George ciringi 150 mundu ni amakaga karigwo atiriri rĩu ici ri kurutana ku ni mundu ni arenda no ni ararigwo atiri kuciika atia gwibanga kwigithia ri egwika atia. Andũ nĩ mahũthĩraga njĩra nyingĩ nyũmũ wa Ngai. Tarĩu ngĩonia ũhoro wa atumia rĩ, atumia no ũngĩthiĩ thoko, atumia arĩa mendagia nguo, kana ona andũ arĩa mendagia matunda, andũ arĩa mendagia ona irio cia kũrĩa thoko, atumia acio nĩ makoragwo na ikundi. Ũkona mũndũ rĩ, o mũthenya he handũ atwaraga ciringi 200 kana 3 o mũthenya on daily basis. Na ngiuga ũguo rĩ, ndĩna client aingĩ mũno me thoko ya Ruiru, arĩa marutaga wĩra thoko ya Ruiru twendeirie mĩgũnda. Na andũ acio rĩ, ukoraga mundu kĩrĩa arathũkũma nĩ Amerika sua 200 kana 3 nĩ atwara gĩkundi-inĩ, handũ atwaraga o mũthenya. Ũguo mũndũ ũcio angĩkorwo akĩenda ciringi 50,000 rĩ, nĩ akombagĩrwo. Mũndũ ũcio okaga na ngiri icio 50 akaiga ciĩ deposit. Rĩu kuma hau rĩ, tũbeca tũu twatigara tũgakĩrĩkanĩra ũrĩa arĩrĩha, tũkĩrĩkanĩra arĩhage 10,000 o mweri, akarĩha na mĩeri 8. Na for sure arĩhĩtĩra 10,000 o mweri mĩeri 8 rĩ, within 1 year ũgakorwo nĩ ũrĩte nĩ ũthiĩte nĩ ũthomithĩtie na nĩ wagĩa buroti. Kaĩ gũkĩrĩ na achievement ĩkĩrĩte ĩyo, nĩ wagĩa buroti within the same year. O ũkĩrĩaga ũkĩnyuaga ũgĩthomithagia na nĩ wagĩa buroti. Koguo mũndũ wothe arabatara mũbango, mũtaratara, na atumia nĩ moĩ ũrĩa mekaga. Na rĩu nĩ ihinda ikinyu ona arũme mamenye atĩrĩrĩ, Gĩkũyũ kiugaga ũrũmwe nĩ hinya. Ũrũmwe nĩ hinya. Maũndũ marĩa ũtangĩhota wĩ nyika, mũngĩcemania mũrĩ andũ 5 kana mũrĩ andũ 10, no mũhote kũhũthanĩria. Mũkauga ta rĩu arũme rĩ, ikundi cia arũme nĩ strong. Nĩ strong mũigaga twĩruta mũndũ 1,000. Ũkona maigĩrĩra mũndũ 1,000 harĩ o wiki. Nĩ harĩ o wiki. Ũkaigua harĩ wiki ĩyo macemania rĩ, marĩa arũme 20 icio nĩ 20,000. Wiki ĩyo ĩngĩ macemania icio nĩ 20,000. Atĩrĩrĩ ngũri, kana gũthiĩ mĩeri igana matagũrĩire ũmwe kĩea. Just 2 months. Heko mweri ũmwe mekũruta 80,000. Ũguo mĩeri ĩrĩ nĩ magũrĩra ũmwe kĩea. Ningĩ makoerera ũcio ũngĩ mĩeri 2. Koguo within a span of 2 years, gũtirĩ mũndũ tarĩ na kĩea gĩake. Kũrĩa ngĩamũhatĩrwo nĩ mũndũ gwĩtwo Lucy Paul nĩ ũragicira wega na kĩrĩ mĩtambo-inĩ Mohoro wa Moro akiuga kĩrĩ kuo thĩinĩ kama kawaida na kondani kabisa. Susan Kuria ndakiona mĩrĩcĩcio akiuga twĩ hamwe. Mũndũ gwĩtwo Peter Petrus Jean Deru akiuga Jane wa Gĩtherũ ũmũthĩ Apostle Juliet ũmũthĩ arahũkire tene. Haya, mũndũ gwĩtwo Maina wa Nyĩrĩ nĩ ngĩkuonete. Haya, Njamba ya Marĩira wakiuga ũkĩrĩ kuo viti na ndakiona ũrĩa waikorwo ikiuga. Naomi Mwangi from Narok
Simon wa ndagika ndakona ukiara kiuria tita muria tiriri andu a nduthiri ni makoragwo na space ya wigithia ondo ithuĩ nĩ tũkĩmaka tuona rĩngĩ merĩ matatũ igana ũguo ũngĩ akiuga na Trobotovu asubuhi. Dorokash Masha akiuga akĩrĩkuo Dedan Mukungi nimekuona pia wewe. Ambato the singer all the way from Narumoro. Samuel Ngugi Total kule mwena wa Dadora akiuga akĩrĩ set kabisa. Haya na akiuga ati akĩrĩ mitambo-inĩ. Haya Joy Sweet Girl Prince one guthera mali list akiuga akĩrĩ kuo tuned kabisa. Njoroge wa Kaimenyi mechanic akiuga akĩrĩ tuned kabisa. Tukiruha bwana George kiuria kiu twekĩrwo tukiuria andũ athiri nĩ marega gwatirĩra rĩu ithuĩ twĩ na kamweke kana ithuĩ tũroragio na kũĩ tũkwarĩria atĩa na megũthiĩ nako. Thengio nĩ tondũ wa mũndũ ũcio oria kĩũria kĩu gwĩcia nĩ wa nduthi. Nĩ wa nduthi andũ a nduthi nĩ ndamũgeithia mũno jesi ya nduthi geithĩkai harĩa hothe mũngĩkorwo mũrĩ. Andũ a nduthi nĩ amwe a ikurubu iria cikoragwo cibangĩte mũno wa ngari. Ngurubu ciothe kana ikundi ciothe cia nduthi nĩ cikoragwo cibangĩte mũno na nĩ makoragwo na sako ciao. Nĩ makoragwo na sako ciao ũkaigua o mũthenya andũ a nduthi nĩ maigaga thĩinĩ wa sako ĩyo yao ciringi magana merĩ kana matatũ o mũthenya na no mũhaka ici tikoragwo ciĩ tafadhali. Koguo andũ arĩa makombithanagia mbeca mũno nĩ andũ a nduthi. Ũngĩkorwo ũkĩenda kĩndũ ta kamũgũnda mũndũ wothe ũranjiguana nĩ wa nduthi angĩthiĩ sako-inĩ yake akone arĩ sako icio cia nduthi ndangĩakũneo ngiri 50 nĩ oke nacio gwitũ kũrĩa kwa Excellent tũthiĩ tũmuonie mĩgũnda acagũre kĩrĩa na mĩgũnda itũ yothe ĩ barabara-inĩ ya rami na ĩna thitima na maĩ nĩ maingĩ na nĩ wega andũ metĩkĩre mathiĩ matu meonere. Kwĩyonera nĩ kwega gũkĩra kwĩrwo. Ũrĩa andũ matũra meragwo matu nĩ ikamba-inĩ maũndũ macio nĩ mathirire. Matu nĩ gwatuĩkire gĩkũyũ-inĩ na gĩkũyũ kĩiyũire kũu na gĩkũyũ gĩathiĩ handũ we nĩ ũĩ nyumo wa ngari gĩcenjagio thio wa handũ hakagĩra biũ. Nĩ gwacenjirie matu nĩ gwacenjirie gwĩtuĩka Kikuyu land. Koguo ũkai tũthiĩ tũmuonie mĩgũnda ĩ bara-inĩ ya rami ĩna thitima ĩna maĩ ũcagũre kĩa igĩrĩra ngiri ciaku 40 kana 50 mbeca icio ingĩ tũiguithanie ũrĩa ũgũtũrĩha kahora twaranaga na mũndũ ũru. In fact ona mũndũ angĩthiĩ ũremererwo tondũ nĩ tũrĩkanagĩra kaũndũ mũndũ wothe gũtikĩrĩ mũndũ ũtagaga mbia akaremererwo mũndũ okaga wabici ũkeyaria na ngiuga ũguo Jose nĩ aranjigua harĩa thoko-inĩ ya Ruiru atwarithagia nduthi hau thoko ya mũgwete wega marĩtwa make nĩ gwakĩ Joseph Kiari geithĩka mũno akuagĩra harĩa thoko Ruiru thoko hau gĩti-inĩ. Haya rĩu hau atĩ thoko ya Ruiru we Jose rĩu no akĩgwa bwana Excellent nĩiga we chonjo we nĩ ebangĩte Jose na taito yake na to Jose nĩ andũ angĩ aingĩ ona andũ a taxi onao nĩ mokaga na to ũguo wiki mũndũ gwĩtwo nyũmũ wa ngari ithuĩ nĩ tũkoragwo na sako itũ kũrĩa kwa Excellent Homes and Properties nĩ tũkoragwo na sako itũ no nĩ ũrĩkĩta hĩndĩ ĩngĩ tũke twarie ũhoro wayo kana ngũtũmĩre mũndũ ũrĩa ũrũgamĩrĩire mwena-inĩ wa sako oke atarĩrie ũhoro wa sako ĩyo wega. Sako ya itũ ya kũrĩa kwa Excellent rĩ mũndũ okaga akeyandĩkithia ũkambĩrĩria gũcĩbu kũringana na ũhoti waku. Kwĩ mũndũ ũngiuga we ndangĩona ngiri 15 o mweri cia gũkĩrĩhaga kĩeya no we nĩonaga ngiri 3 kana 4 o mweri tondũ ndiĩkwĩra ũrĩhage mũgũnda ngiri 3 kana 4 ndũgũikara mũno gĩkarĩkie ingĩra sako-inĩ ngiri icio harĩa ũbange na 4 ũrĩhage cio warĩhaga cio wakinya handũ rĩu ũkĩheo ngiri 150 rĩ sako ĩyo gũkambagĩra mbeca icio ciothe ũkarĩha mũgũnda cash ũgatigwo rĩu ũkĩrĩha sako na sako nĩ ũkũheo mĩaka 2 ya kũrĩkia kũrĩha rũni rwaku. Koguo kwĩna ũhotekeku atĩ mũndũ wothe no ahote kũgĩa na kĩeya kũrĩa kwa Excellent Homes and Properties kũhũthĩra mũtaratara ũrĩa ũkĩagĩrĩire. Nĩ wega no tũragĩthiĩ na mbere na mũndũ ũgwĩtwo bwana George Wina ukimakora kwa Excellent Homes and Properties Limited nĩ kũrĩa mena wa Ruiru Sunpride Business Center Page Pro na nĩ akorwo agĩtwĩra wega atĩ ũhoro wa ũgĩbanga wega atwĩrie no nginya twĩkorwo na money discipline kana nĩ discipline money nĩ mũtugo kũgĩa na mũtugo wa mbeca ũngĩkorwo ndĩna ciringi ngiri 10 na ndĩcibangĩire gwĩka ũndũ mũna hatirĩ kaũndũ kangĩ kangĩũka hau gatagatĩ-inĩ ka interrupt mũbango ũrĩa uma naguo no andũ aingĩ mũndũ nĩ akoragwo na mbeca na nĩ aramenya niĩ mbeca iria ngũnyita ndanyita ngiri 20 gwĩka ũndũ mũna nacio acokaga gũcitukĩra nĩ anyitire icio tondũ no ũndũ ũrĩa arenda andũ nakinyanĩra tondũ haha gatagatĩ-inĩ he maũndũ marokire mara interrupt kũu gwĩtagwo kwaga discipline ya mbia ũguo nĩ gwakorwo gĩtwa tũkorwo na discipline ya mbeca tũtigũkorwo atĩ twĩkĩaga discipline ya kĩo tũgĩtaga kũhũthĩra kĩgĩna gitũ
akora gitwana gukorwo ringi mundu aikora ikiambiri gukorwo ikigithia no gacira kahuthu tu tao make ndigana ria 50 no gitwara mukaraniria no akigwa ni akigweta mundu gwitwo Jose wiagithite na mutaratara mwega kiru tugwita mbeu njithi ni mariga gwati tondu mbeu njithi twira gwitwo ni tutari discipline ya bia no ni hinde ndakire mwitho na mia discipline ndagushinda mibangite wega na nyumukire o mwitho na ri ndiramenya kana ni urebanga rĩu tũkũria wapi rĩu rĩ tũkoraga mũndũ mwĩthĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ discipline ya mbeca nĩ twagĩte tondũ atĩ wakora mũndũ nĩ erekĩra kĩratũ kĩa goro nguo cia goro na rĩngĩ thimũ ya goro ona kĩndũ tũgĩtaga bluetooth cia goro indo nyingĩ cia goro atĩ kĩroga mbeũ njĩthĩ akĩrũgama ũguo akoragwo very expensive kũrũgama nake no ndarĩ onaki tigo ugura mona expensive ndari kindu kingi extra apart from that ugura mona ni wahana ndari kindu kingi ucio niguo thina ria munene haya riu haha kiuria gigagiuka atiri uyu nake mwithiri muvango wake wa kuingira haria wigithi ambe mekuria kwa expensiveness oke ringi gatagati ka expensive na cheap akore hau gatagati abati gwikate na abati kwambiriria ku ngwiciria mbeu njithi mundu arabatara kumenya ena rucio wanyita thina uria twinaguo andu aitu aria nini umuthi ri matiramenya ati kwina rucio na rucio rwina bata gukira umuthi ni turiganirwo na responsibility iria cigwetereire rucio ni nyingi gukira iria wina cio reke ngwire nyumu mbeu njithi responsibility yao thaa ici ri iria imarorete iguru ri tiga kwihumba kuu ri niki kingi ni just na bana ni mbeu njithi aria turaririo umuthi ri maraheo ngima ni aciari yao niguo o responsibility yake ona ti ya irio ona angi maikarite nyumba cia aciari kuria mundu akigimarire no kuari no kuari uguo kiria mundu ucio arathukuma ko ni 10,000 kana ni 20,000 ri itire na kundu kungi cirathi ugakimona arekira kiratu kia 3,000 kana inya thimũ yake nĩ ya 50 na laptop ndatigaga itoke maũndũ macio mothe nĩ mega no inaruo rũcio rwaku rĩ na rwĩna responsibility nyingĩ cirũng'etheire rĩ ũgwĩka atĩa naruo rũcio rwaku gwicici Justin ni akigwa na kĩu nĩ kĩũria mũndũ wothe abatie kwĩyũria atĩrĩrĩ ũmũthĩ no hote kũgũra kĩratũ gĩkĩ ũmũthĩ nĩ kũhota kũgũra shati ĩyo ya goro na ngorwo ndĩna nyingĩ na thimũ ya goro na ngorwo na laptop na maũndũ manene what about my tomorrow mũndũ wothe nĩ abatie kwĩyũria ũguo wĩ mũnini wĩyũria atĩrĩrĩ rũcio rwakwa tondũ no niĩ rũrorete igũrũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkuĩte rũcio rwakwa rĩ rũgakorwo rũhana atĩa na mũndũ ambagĩrĩria gũthondeka rũcio umuthi ni gwambagia kuruthondeka in fact mundu tekwambiriria guthondeka rucio rwake umuthi mundu ucio ari ugwati-ini rwa gukorwo na rucio ruru na tikumakia ndiramakia andu ni ndiramera uhoro wa ma nduyo na ndirari hau ndekera akiriho ndirari haria muthi hau ni ndikire mundu muthi riu hau ni nyumite hau hakorwo ya kitumamela ni nyumite ru hakorwo he hari nakorwo ni ndehingicire handu ri akorwo handu ndehingicire ri ukayukimenya no nyindikiriraga nake uria wathondekire rucio rwake hindi wari munini ri miaka-ini yakwa no gukena arakena wanyita koguo njarĩria andu acio maratuthikĩrĩria andu ethĩ umuthi wina ũhoti akorwo nĩ ngiri icio 5 urona ona korwo no 5 tu nyumu atutire kwarĩria ũhoro wa mbeca nyingĩ icio 5 ĩmwe kana 2 make sure nĩ wahitha handũ imwe kana 2 no wahitha handũ tondu matuko ni maroka riria ugakorwo ukiona icio 5 na itigakorwo ikĩigana ona gwĩka ũndũ ona ũrĩkũ ukariga gũcigaya atĩa no mũthĩ no ũhote gũcigaya uge atĩrĩrĩ nĩ 5 nĩ nini no ĩno ĩmwe rĩ tikũrĩa hena mundu ringi wi haria mundu mwithe igate niki bwana George araiga ati tuikara maisha ma goro ati tutikorwo kindu maige ati twi jobless ru wana youth ni maigaga me jobless gutiri na wira na nenda tuigithie na babe na migunda ndrenda kamari kekwire ni mwangari andu ethĩ rĩ andu ethĩ mena thĩna mũingĩ mũno maumĩte thutha tondu ndarona gĩtũmi gĩa kũigithia thaa ici ndarona gĩtũmi etoro tukiaria ũhoro wa investment mũndũ ũcio arĩ otoro nona na rĩu etoro no nĩ okĩrĩte no arĩ otoro
toro ndokirite no kumuna turamona baragitembea No, arĩ toro. tukiega tukamona ni agura thimu ya goro Nene kora aikara ukamona uguo ona kumona na gakari karakari kega muno barabara No toro. tugaramenya rucio rwake niwe rororete iguru na ni rumengetheire kigo kiria ngwenda kwira andu ni atiriri ngakigite handu hangi no situation is permanent At the no situation is permanent Ketwandike no situation is permanent. no situation is permanent Ehe. he mundu urathikiriria umuthi na haria ari tha ici ri ni arahota guthukuma ngiri ciake 20 kana 30 Gutiri undu ati uturaga hau na ati gutura haha. mundu ucio arahota guthukuma ngiri ciake 20 30 kana 40 umuthi na ndijo ni arathikiriria haha nduguvura uthukuma ngiri icio permanent asa ni hari matuko meguka ukorwo tekuona ona thumuni na haha rekenjiria andu nyumu tondu gutiri mundu utageragira haha ndirauga no situation is permanent ugikorwo situation ti permanent ugikorwo situation ni njega ati riu tha ici ni wikarite wega ni urare wega ni uranyua wega it is not permanent kindu kiu urathukuma kiu urona ati maundu ti moru muno haria ndi thiku ici kamurango ni kahinguku kihuthire wega make sure ni wahitha kanyamu tiga gwika maundu maraksani peke yake rucio rwaku niwe rororete iguru hatire mundu uroka guguteithiriria rucio rwaku asa muturire wa mundu ukoragwo moko-ini make we mwene na muturire tiri haso Haya. Muturire tiri haso na muturire mundu niwe mwene it's about your life and you don't compete with anybody ati mundu tucindanaga nake uhoro wa life tia guikara uria urona yua neighbor ikarite kana uria urona murata waku ikarite urenda kwihumba take urenda kuria uria uriaga uramonie na gakari urenda tako tiga gutengerania nake muturire ni waku na niwe urorete iguru ingienda kwira andu othe aria marathikiriria atiriri ugika maundu maku rora rucio rwaku tondu rucio rwaku ni ruritu gukira umuthi ni wega wenda kuhuthahuthia rucio rwaku ni kurekiriria riu nendo kimere ru kuria megukira tondu no atira no situation is permanent na wagitwira muturire wakwa ni mwene niwe mwene we ndikuire na watwira ati mundu mwithiri ati tukorwo toro andu makomire andu ni makomire na riria magacoka gukira ri magakora ciaithie tomeragira na 150 ri riendio milioni 2 na ikendio milioni 2 haria ni ndarona onaki nona no thaisi ni 150 na no ahote taguria tweragirwo migunda ya rwairi nie ndeteirwo mugunda rwari ukendio ngiri 20 kia rwari ngithi ngikora ni kuragirwo ni zebura ko na thia ugitigira makongo nie kiona ni gukondo ndirako urako ngitiga thikũ ici aria matonirio guo ri monire positively ri umuthi uyu ndio marambiro ndi marwai ni wega ariria na kwa na ihenya thank you muno ni mwangari o ringi njitagwo George Wina ndutaga wira na kambuni itagwo Excellent Homes and Properties na ni turutaga wira wa investment migunda ploti mundu urenda kuria matu twina migunda twendagia ngiri 150 ukariha ngiri 40 kana 50 deposit mbeca icio ingitoka kuha mieri 6 kana mieri 8 urikie kuriha twina migunda Juja Farm twina migunda kuria mara naguo the no ukena tugigutware na tuthiaga mugunda o muthenya ndauma haha ni mundu orete matu aiko kwi mundu ungienda guthie matu no hurire thimu namba yakwa ni 0727 89 8861 0727 89 8861 Ruiru Tauni Sanfred Business Center rigani na feki ya KCB rumu namba 110 nega thank you na ngai gucakirikathe ni gitikira gukira ukatene no wagika mundu gitwa Sheikh Justin no aikigwa mwarahuke mutio korwo mwigikara ugo na mutigire maundu mothe ni makorwo magitwarithio wega here nyakende ndakwona Captain Nduga ni ndakwona aya Gashadi ni ndakwona uronawe niki uraruga ni gathe ni ukorokire mitambo-ini rucini aya mundu gitwa Jane Wainina ni ndakwona Ashiko wa Theuri ona ni ndakwona rorigi na Simon wa Ndagika ni ndakwona Vero Prince nimekuona aya waigua kiugo uguo ri ni muhota ndenda tukorwo tuigetha nake athimu yaku kuria kwa pana pesa ni 963483 account wandike kigo nyumba ucoke wikire kitu gitaga okay na wona wagika uguo ni ringi gutwika muhotani ndaikeno rundo echo ukorwo gikianira muhotani na ni wega ona nyambura ni aragiuka nugatigira ati ni ukorwo ikianira muhotani witu ni James Drago na back ni 0723 696 ni erigiririe nayo ni muhotani witu wa shilingi 100 tidia thayo muthenya wa rucini turagicamania na muthenya umuthi tigirira
ati no enjoy muthenya waku with moderation tugeteire igoti rikorwo igituitua na barabara irigo igo a Kenya simutika misbehave we tigirira ni wathi wira waku urute wega tigana na igoti rute wira wario utetitigana naguo tutigire ateti tuone uria igoti rigututwarithia na mbere twemenyere na tutigire ati ni twecunga muno utigakorwo twikiruta wira wa thirikari na wa igoti kumateithia wira na wewe gika siasa fanya kama mtu mwerevu ritora kwa ninyo mwagire gutika makwini mega manya Bramuthoni tugucamania mugwanja cia miaraho morini maitu ma miaraho tidia thayo tumana Njoroge Njung'e.